Nego kwagira kuri aria metikite mwage soka mwage koma ko te twakoma na nie ndeire kinya ngihoera Stacy niki ni turareira guthimwo kwa health you ara korega gwethero ritwa akatika yo kwenda karinda ona tiru agicati agicati ekira kinene ana mwigo ni tutiraine toro ni njukiria wale karina karinda ni twarekania nake twendera menya kiria kiramugia ri ni ngikimuteithia atia o karinda riu akorwo ndarakoma turugame na mutwe turugame na mithia yacio twike atia aigua twina stress ya cha tuhure minduru turugame na mithia yacio ati shati ate wagicoka kuhoera Stacy kana murehe ndagitari etagwo ndagitari uria urehaga wakiria wa mitwe aba wezi Stacy ni ndokira utuko ndaturia maru ni ndambia kuririra Stacy tondu twathie health you ri kuria ruiru the nod tutinero kira twathi gwika no turatwarirwo ni our own Murima Queen Mother Hen turathie turaingerio kimacini kiho gia guthima uthiu na turero mundu ndagatheke uturie kabisa ni ndirathimwo ni ndirari wa mbere skin analysis ndagitari aranjira maundu mega makwa ucio ndagitari no akari araguire nanie arakwirire atia sensitivity yakwa is sawa peripherals is sawa wrinkles kidogo tijega pores UV spots tijoru muno we hake sunscreen na spots aracoka aranjira riri uthio wakwa ri unjindite na miaka 7 no arenga umwe aria mbere ya Ngai anjirire ni 7 ni nana mundu wako anjirire ni ndi mukuru na miaka ki nana ndirakiuga reke horere Stacy aretwo nona grafu ine yo nyamu yaku oko ena green ri we sawa kure gothe kwina green cia Stacy ciothe iraguthaga red ndio hii ciaku ciothe iraguthaga red niko na evidence arerwo sports iria ci mwiri-ini wake uthiu ri ci 55% which is bad post clog wrinkles 98.80 which is very bad for her age UV spot kuyaneka riũa-inĩ 76.38% which is very bad icio thaiu ati athamaga kaumĩra ta njagi ati naguo ũthiũ gũkimana tũrima twa ũthiũ kũhingana that 3.20% which is very bad but the best thing is nĩ agũthondeka kĩndũ ararĩ nakĩo kĩega rĩ no sensitivity na nĩ haha iniũrũ-inĩ arerwo kuringana miaka yake uthio wake atigitwo miaka ũngĩ na ũngĩ miaka iko